Wapi shangwe, wapi shangwe, tupigie makofi, tupigie makofi. Andũ arĩa Ngai endete amageragia na magerio mahiũ nĩgetha mathime amarorie wendo wao mamwendete nginya nĩ thabu njege hĩtũkagĩrio mwaki. Tumshangilie, tumshangilie kwa makofi, tumshangilie kwa makofi. Nini huko? Yes. Nini? Oh, yes. Reke tũmũhũre rũhĩ rwega nĩ mũtumia wa kĩrathimo, tũmũhũre rũhĩ rwega ũguo. Thank you na asante. Mathĩna maingĩ ona kũhinyĩrĩrio ciana tuĩka irio ciakwa rĩrĩa ngoretwo werũ-inĩ ũyũ gĩtamagia gĩconoko gũcambio gũthekererwo ciana tuĩka nguo yakwa Karibu, ĩrĩa karibu. ndĩhumbaga rũcinĩ. Ũhotani ndũngĩoneka hatarĩ kũhinyĩrĩrio, gũtĩo na gĩkeno cionekaga thutha wa mathĩna. Mwathani Jesũ amenirwo kĩnyũrũrio na kĩhũthio, no tũnua twa andũ acio no tũtũgire kwa mũrũ wa Ngai. Asante. Asante DJ. Thank you. Rĩu ngwenda o tũhorerete oro ũguo. Ngwenda tũhorerete oro ũguo. Njĩte our mom, Reverend Lucy Wangonjiri, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Karibu sana, mom. Karibu. Thank you. It is the day that the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na nĩ tũgũkena na tũcangarare na tũkene makĩria nĩ ũndũ waguo. Na harĩa great ladies macemanĩtie moigaga "Ah," arabu makahũra rũhĩ. Nĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno. I can hear you. Ah, nĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno tukenete nĩ Ngai ĩ. You start ah, then A B, you know, like that, ah, eh. Nĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno, tukenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai na agatũhe kĩrathimo kĩa mwarĩ. You can clap and then get seated. Thank you, thank you so much. Ladies and gentlemen, mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai, tondũ nĩ gũkinyaga hĩndĩ thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ Ngai ageka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ ĩ. Our chief guest today, our sister, my friend, Madam Jerry wa Muigai, the woman rep thĩinĩ wa Kiambu County, maitũ wa Kiambu, mheshimiwa arĩ hamwe na ithuĩ wa mũratha. Great ladies and gentlemen, ahunjia arĩa marĩ hamwe na ithuĩ na arĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nũgamĩte mbere yanyu ndagĩka nini nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Ngai areka na gĩtũmi gĩa tũkorwo tũrĩ haha. Ladies and gentlemen, mahinda matarĩ kũraihu mũno nĩ ndakorirwo nĩ our chief guest mũthenya wa ũmũthĩ na akĩnjĩra ndĩ mũtungatĩri wake, na nĩ ndendaga kũmenya ndĩ mũtungatĩri na njĩra ĩrĩkũ, no na inyuĩ nĩ moĩ nĩ ndungatagĩra kinya arĩa marĩ na atungatĩri kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Njũkĩte gĩikaro gĩkĩ na ithuothe tũrũrũnganĩte our chief guest, madam, kũ launch the Woman of Courage Ministry. Ndagĩka nini ũtanaingĩra gĩikaro gĩkĩ nĩ twainĩrwo nĩ mũtumia nyendete mũno, and with your permission, madam, no nyende kũmũhug. Etagwo Miriam wa Mũthũngũ. Miriam wa Mũthũngũ is an example of ũrĩa twoka gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Women, woman of courage. Na nĩ atwarĩria na rwĩmbo oiga nĩ kũrĩ gacĩra andũ mageragĩra, nĩ kũrĩ gacĩra andũ mageragĩra, na nĩ atwĩra tũtikamake nĩ gacĩra kau. And so we are gathered here tonight, wonderful ladies and gentlemen, nĩ ũndũ wa kuga moimĩrĩra ma gacĩra andũ mageragĩra. Woman of Courage Ministry, ladies and gentlemen, thĩinĩ wa dictionary yakwa na yaku noguo yugaga courage, kana rĩtwa courage, ũcamba, rĩgĩtaũrwo na gĩthũngũ nĩ kuga the ability to do something that frightens one, atĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩhotithagia mũndũ gwĩka kĩũndũ kĩrakũmakia kinya we mwene, or the strength in the face of pain or grief. Nĩ rĩrĩa mũndũ agĩaga na hinya na ũcamba gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ kĩrĩ na ruo. We are gathered here, ladies and gentlemen. Kindly hũrĩrai rũhĩ. I pray for her. I love her to the moon. Thank you so much. Thank you. Ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ngũhe 10,000. Onokorwo nĩ gũcitanuka ũgũcitanuka na kanua, ũthiĩ ũgĩtanukaga. You are such a blessing. Nguonagĩra kũraihu. Ngaigua ta ingĩgũikia mũhuko thiũrũrũkage nawe, ngomĩrĩria atumia arĩa makuĩrĩirwo, na atumia arĩa matigirwo, na atumia arĩa matetwo, na atumia mena ruo, nĩgetha mame. Amazing woman, I love you to the moon. I love this. Kindly, my team, get her number. 10,000 ngiuma gĩikaro gĩkĩ. Thank you. Nĩ watũmĩte tũke haha mũthenya wa ũmũthĩ. You are among them. Women of courage. What a dream, what a desire. Igũrũ rĩrogũtĩĩa, Ngai arogwĩka manene. Atĩ rĩrĩa warĩ mũico mũno waku nĩguo Ngai akuoire. Ũyũ etagwo Ngai na nĩ njũĩ nĩ anjiguaga. Mwah. Thank you. Ladies and gentlemen, courage, mũndũ ũngĩ akĩaria wĩtagwo Winston Churchill. Our chief guest today, Madam Jerry, my namesake, I'm called Jerry. Winston Churchill nĩ mũthuri warĩ igweta mũno mahinda ma tene, warĩ mũtongoria mũthomu mũno na aiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa Ngai. Akĩrũgama hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ, "Courage is what it takes to stand up and speak." Atĩ kũgĩa na ũcamba nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oige ona kũhana ona nĩ ngũrũgama na nĩ ngwaria. Courage is also what it takes to sit down and reason. Kũgĩa na ũcamba ũkoiga rĩu nĩ ngũkira na nĩ ngũthikĩrĩria. Our chief guest, Madam Jerry, this evening, courage is doing something daring, no matter how afraid, insecure, intimidated, alone, unworthy, incapable, ridiculed. Courage nĩ kĩũndũ kĩrĩa mũndũ ahotaga kũrũgama akoiga ndĩ mũnyũrũrie no nĩ ngwĩhanda, ndĩ mũrume nĩ ngwĩhanda, nĩ kũritũhirie ũtũũro, economy nĩ nditũ no nĩ ngwĩhanda. That courage, what an honor and a precious privilege that I'm honored today by God and all of us gũka kwaria ũhoro wĩgiĩ the courage. Ũyũ nĩ ũndũ umanĩte na kũrĩ Ngai, na kĩũndũ gĩothe kiumanĩte na kũrĩ Ngai, our chief guest, Madam Jerry, gĩtirĩ hĩndĩ kĩũraga. Courage nĩ gwĩka ũguo wĩkĩte. Tarĩthĩrĩria wone atumia, airĩtu athaka, andũ moimire kũndũ gũtiganĩte. Tũngĩrĩ kũ ndagĩka ĩno ko ndũnatwĩta? No mũthĩ twĩthambire, twehura wega, tũka gũikara thĩ nĩgetha tũkene. Hũrai rũhĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Ladies and gentlemen, thĩinĩ wa Bibilia nĩ kũrĩ atumia aingĩ. Thĩinĩ wa Bibilia, Bibilia yaragia ũhoro wao, atumia manarũgama na ũcamba. In the next 3 minutes, in all humility, nĩ kũrĩ mũtumia thĩinĩ wa Bibilia wetagwo Jochebed. Mũtumia ũgwĩtwo Jochebed arĩ nyina wa Musa. We talk about the mother of Moses, we talk about Moses, no nĩ anini aitũ maririkanaga atĩ rĩtwa rĩa nyina wa Moses rĩarĩ Jochebed. Ngĩaria ũhoro wa atumia marĩ ũcamba, ndĩroreirwo nĩ atumia ahunjia matongoretio na my pastor Masiken na ahunjia arĩa othe marĩ gĩikaro gĩkĩ. Thĩinĩ wa atumia a ũcamba thĩinĩ wa Bibilia nĩ mũtumia wetagwo Jochebed. Allow me to quote the Bible. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter number 2, Kana thama 2 kwambia mũhari wa mbere. And because of time, our chief guest, madam, today njĩtĩkĩrie njage gũthoma hothe, but you know the story. The Bible tells us about mũtumia ũyũ gwĩtwo Jochebed. Rĩrĩa mũthamaki arutire watho atĩ ciana cia tũhĩĩ ciaciarwo ciũragwo, the Bible says in Exodus chapter number 2 atĩ arorire kana gake ona nĩ gathaka, akiuga gaka gatigũkua. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ harĩ ũmwe witũ ũrarũthĩrĩirie kĩoneki gĩake aroiga gĩkĩ gĩtigũkua. Mwena ũyũ nĩ mara understand, mwena ũyũ no kũndora gũtirĩ mahĩ no gũtirĩ na ũhoro. So our chief guest, Madam Jerry, ũrore mu andũ arĩa marakena nĩ ũguo ndĩroiga, na angĩ matarĩ matirĩ maranyita, matirĩ maroya raini, but I know they are getting there. Nyina wa Moses anona kana nona nĩ gathaka mũno, akiuga, "I will not let him go. I will not let him die." And so we are gathered here, ladies and gentlemen, nĩ ũndũ wa great woman of courage ararũthĩrĩirie kana getagwo kĩoneki kĩa atumia, kĩa airĩtu manarĩra, manahinyĩrĩrĩka, managerera maũndũ maritũ, angĩ manoima mĩciĩ yao. Ona wakũnjirie ũrahunjia ũmũthĩ, ndanoima gwakwa ngoha mĩrigo na ngoya magũrũ nyumagare o niĩ o ngĩhunjagia. No rĩrĩ, andũ aitũ, there is a woman amongst us Ngai aronire nĩ wega atũtongorie nĩgetha atwaragĩrĩrie, nĩgetha atũheage kĩrĩgĩrĩro. Atumia arĩa mathomire, they are called disappointed dreamers, tondũ nĩ mathomire mũno. The chief guest, madam, today allow me to call madam because you are, that's why I'm standing here today. Allow me to celebrate you, that's why I'm here. Nyuma na functions 5 mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩrĩkĩrĩria ya mũico, na rũciũ rũcinĩ ngakorwo Karatina. Nĩ nyuma na itũmi cia kwaga gũka, but you are so special to Kenyans, you are so special to us. We are here to celebrate you. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Jochebed akĩrega kũrekereria mwana wake, agĩkĩoa thondeka after mĩeri 3 nĩ aremwo nĩ kũmũhitha. I believe the dream, the woman of courage did na ira. It is something that has started maybe some years back. Okay, how do I go about it? And you know, just like Jochebed, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, mutumia ũyũ waigire kĩoneki gĩake mĩeri 3 gĩgĩcoka gĩkĩrema kũigĩka. Tonight we are gathered here in our humility because this great woman, madam, a woman who is respected and honored in this nation, and that's why we are gathered here. Akĩrora kana akiuga ndekũreka korĩre. That's what you have done. Ũrarorire nĩ wetirwo nĩ Ngai, ũroiga aca, to wa Ngũnjiri metĩtwo, to wa mheshimiwa Mũratha wa Mũratha metĩtwo, to aya metĩtwo, ona niĩ ndĩmwĩte, ndigũikarĩra kĩoneki rĩngĩ. I will arise and I call great ladies and gentlemen moke tũkũngũiye tũrĩ hamwe. That's why we are gathered here. Sound people, do me some justice. I'm finalizing. Ladies and gentlemen.